Ceceni ino ya guthondekera ngari mwena wa Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga niho turacemania na Edith Mwai ari wira-ini wake na haha niho arutaga uboco wake wa o muthenya. Edith Mwai ni muiritu wa ukuru wa miaka 25 na ni nyina wa kana kamwe, no gukorwo ari muiritu gutigiritie we gukorwo agikinyaniria kiroto giake gia gutuika makanika. Wira ni wira, bora upate chenye unataka. No, tutige kuga ati wira ino wa mwanake no wa muiritu. Wira kweci gutire wira wa kiria wa kuga ni mwanake kana muiritu. Thutha wake gutiriha kirathi gia form 4 mwaka-ini wa 2015, Edith athire thukuru-ini wa kothi cia moko wa Kaitheri niguo guthomera umakanika. Kuma ndiro munini ndendete gutura tukari na ku-associate na maundu mangi ma boys maria urona makiruta. Haha wira-ini ndungimuthutukania na arume aya aria marutithanagia wira. Edith akiuga ndonaga ngurani. Ingiranitie na otaka tuika tanake tondu ona tukiuma guo ona ndungi aspect uge hena muiritu ona ungi ukoretwo ikarite thi ndungiuga hari na muiritu ona umwe. Kiria kirehete Edith haha ni wendo wake wira-ini uyu undu umwe na kwirutira niguo akorwo akirugamia family yake, amu ndangienda guthia kihoyaga kana gwitia mundu mbeca niguo agura irio gwake. Gwi customer angioka auge ali ndingihota guturirwo ni muiritu. I remember ndaingira o wira uguo kwi manokire ero neke uria ndimuturire akiuga ari yabidire mundu ucio athie tondu nda expectete muiritu no arute wira ta uyu. Kuringana na aria marutithanagia wira na Edith ni matugiritie wira wake makiuga urutaga na ucamba na erutire ategwitigira kana ni muiritu. Tumuoyaga kiwira tondu turutithanagia wira nake, ti kumuoya ati ni muiritu kana ni ki. Ubete gitio na ngoria iritu anini na ti muiritu ni muciari ena mwana njuka njuritie injini ekuo ngerwo ekuo kana ndari kuo no mwetere ni eguka ngakimwetera na guka na karutira wira na wira ukangenia. No ungicemania nake muthenya uria atari wira ndungimukurana, no arauga mahinda ma kwigemia ndonaga amu mbeca itionekaga uthaka-ini. Acio magwithondeka ndingiona tondu ndihota ndiona chance tondu bado ndiro busy nona njara ciakwa uria ihana ndimwe chemical ndimwe kiruki ti njuiri ndinayo tondu ndihota kuoika maundu acio eri at once. Wira wa makanika ni umwe wa mawira maria moyagwo tari mawira ma giko, no indi giko-ini giki niho Edith Mwai akoretwo akiruta mutu wake na kwirutira na wendi wake hari wira uyu ni umwe wa maundu maria mathiete na mbere na kumurugamia handu-ini ha Kameme TV Kiruguya kaunti-ini ya Kirinyaga. Njitagwo Wainaina wa Kiarie.